nikiagera iguru ria miringiti riu kirenda guka ku uita kujita riu we ndire kiokire oguo e tondu nita ndirakio nari riu kiagenda kuno mahangingo giuka kuno moguo ri juga ona diahotire daugire I rebuke you in the name of Jesus Christ na ihenya oreke ngwire ndauga I rebuke you in the name of Jesus Christ speed ya right lightning ikagubu ndire atwana koro tukirehe rugano guku kwa Jahu Galaxies kana ndumokite kwitura guku tumarehaga amwe mena moritu maingi muno ringi ni marenda guteithio undu na wangi tukamarehe guku makienda gutuika uteithio kuri ithwi umuthi twina ndungata ya Ngai iria turehete guku nigetha ituike uteithio kuri we ona kuri nie thutha wa kuhitukira maundu maingi muno thiini wa muturire na ni undu wa gitumi kiu witikire kwamukira ngeithi ciakwa o haria uri ngugeithie muno na ngwire karibu sana tukinyita ugeni ndungata ya Ngai I haha igwitwo Bwana John Gure. Bwana sifue. Amen. Thank you for coming back. Santi. Riu ni tugukena muno ni tondu rugano rwaku ni utuikite uteithio kuri andu na turauga tutari mitambo-ini wahuthira ciugo njega muno auga atiriri tutiri guku kugathiriria maundu maria mekagwo ni makoma tukite guku kwaria mawiko ma mwathani witu Jesu Kristo uria ahotaga gukurana no gutiri ni kuri hinde wari munini wi mwanake ri nginya ni wathuraga na ni wanjikirire kiundu kiu na andu ni matimenya kuria ndarutire ni wathuraga nginya nyimbo iragweta ta riu rwimbo rwainda atiriri setani nditakuseva riu twaigithia ni wetwaigithagia ni twaigithagia muno ukarakara uku riu ni nyimbo cia ndukũ icio ati we ona ndungigweta mundu ucio ni kindu kiu ndingikigweta riu ko ndungiririkana ni undu ndukwenda rurimi rwaku ruiyure nikugana mawiko ma ngoma yes so tuko hapa kumusifu Mungu riu nikiri rugano kundu umite na ni watwirire rugano ruu ruothe no hena kaundu kanini tu ka hindi iria mwareragwo ni aciari tugucokie thutha tugucokie hindi iria wareragwo ni turageria kwirwangani producer anga tuikare wega ndika ni kwirwo turi tukwanĩrĩria ũguo hindi iria mwareragwo ni kũrĩ kaundu kanini twatigire karĩa ũrathiĩ ũkauga twauga atĩrĩrĩ kauge ona komitambo-inĩ mũtũrĩre waku mũrani no mbere ya maũndũ mothe amba ũgeithie mwĩroreri mwĩrore nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesus Christ ta ũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaugĩte njĩtagwo John Kariuki na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na I'm a witness of his power to save na otoguo mutongoria wa program Mr. Jero Thigauga tutire haha kugathiriria shaitani twe haha kuga uria mwathani ekaga tondu Daudi arauga thiini wa Thaburi I will bless the Lord at all the time his praises shall continually be in my mouth koguo thutha wa gwikirwo ni mwathani mundu ni agiaga na uira na nikionake Daudi arauga ndĩrĩgocaga mwathani hĩndĩ ciothe naguo ũgooci wake ũrĩkoragwo kanua-inĩ gakwa rĩu koguo ndĩ mũhonoku na tũgĩcoka thutha hauguo kũgwetete ha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ he handũ itarĩkirie tondũ twatigire harĩa ndaugire ndakomire hĩndĩ ĩmwe kanyũmba karĩa twakĩirwo nĩ mũthena hau thutha rĩu ndĩtoro rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩ mũhonoku no rĩu he rũgano ndakwambĩrĩirie no ndiarĩkirie ndiũĩ nĩ atĩa gwathire ngĩriganĩrwo gũkũrĩkĩria ndacokire kuona ndambia kũrũmĩrĩra rũgano rũu ũguo harĩa ndambĩtie gũkwĩra he hĩndĩ aciari mathiĩte thabarĩ magatũtiga rĩu ta ciana mũciĩ
na twakire nie my brother ore anumireire na ore abithutha wakwa na aciwangi aciwangi mari andu anini riu na nikware na pia na my father ari atumie ri ndakwirite uguo koguo mutumi omwe mutu mwiretu omwe wa airetu acio amuthe a mutumi ucio wa mbere ni ari na mwanake wetagwo Kariuki no nake ni okite gucera hindi yo riu koguo twitoro tuku ri tondu riu ndirenda kurikiriria rugano ru uguo nigetha tukinye haria horia mwathani acokire kuni deliver riu twitoro tuku ri riu ithuĩ tutigikomete na haria thutha kanyumba karia twakiirwo ni muthe niguo riu na ndagikwira aciari matiari kuo riu ri twitoro ri kindu ta ngwiciria kwari kindu ta thaa inyanya uguo ucio utuko thaa kenda okorwo thaa inyanya between thaa inyanya na thaa kenda hau uguo riu niguo twakiiguire my sister uria wi after uria wi thutha wakwa ri riu ari kana kanini kairitu kanini niwe riu wakomete nyumba iyo main house eika riu naithuĩ twakomete nie na my brother uria anumirire riu kanyumba kau gakiumbu tondu ithuĩ nitwakigimarite riu nake my brother uria unumirire na mugeni ucio wokite na acio angi makomete riko ni riari rigayania hari na gita hari na gitanda niguo twakiiguire muripuko njuge muripuko kana njuge ti muripuko andu matika mistake kuga atiriri commotion anyita commotion ini ni commotion commotion ndiwe na ikuyo ni kuga atia ru commotion ni ino ri yari thiinie wa nyumba iyo kairitu karia gaitu riu muiritu ucio akomete nyumba nene riu twaiguaga indo ci hurithanitio twokiririo ni mugambo papupu ukaigua nginya riu ukaigua ni tari metha cirauna nguo cikaguthithio ruthingo masturu papupu we riu mugambo uyu niguo watukiria nie na my brother tugiukira tukiurania ni kiki riu wari undu turaigua tari nyumba irabunjwo riu tari gubunjwo ira kurabunjwo riu ti tukire ihenya ihenya riu nie na my brother ucio mukuru tondu riu kanyumba kau gakitwo na haria thutha riu ni tuke tuthunguke uguo mwena wa mbere riu tugikinya nja ri tugikora na waya my brother ucio munini na ucio wokite gucera ri meja onao ni mokiri mokirire riu niki kurathie na mbere kurania riu ni manegene twaigua guku ta kurabunjwo tugikiringaringa nyumba koko tugiita kairitu kau gai tugetagwo Jerry nake Jerry akomete toro twamwĩtire ndagĩka cigana ona angĩgetĩka rĩu etĩka ahingũra-rĩ nĩguo twakorire ũndũ ũrĩa interesting-rĩ kĩndũ gĩothe kĩinũnda hatirĩ kĩndũ kĩeheretio harĩa kĩkoragwo no kaĩ nĩ twaigua kũhũrithanĩtio indo biũ-ĩ nginya tuokĩra na ũmenye nĩ warĩ mũgambo-ĩ ithuĩ twĩna kũrĩa thutha na waya mena gũkũ mbere riko nĩwanyita na twakora mokĩrĩte mbere itũ na ithuĩ tuma na kũrĩa thutha tuo tuoka rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ ĩno ndĩra nĩ rũgano rwa hĩndĩ ĩyo itahonokete hĩndĩ ĩyo nĩkĩo ndageria iria wa experience hĩndĩ ĩrĩa ũtahonokete na maũndũ ma kuonania atĩ mũciĩ wanyu warĩ under attack no rĩu rĩ nĩ wacoka ningĩ nĩ wakĩgimara na wahonoka na wathi rĩu twatigĩrĩire haha wanũrwo rũhĩ rĩu haha kwanũrwo rũhĩ rĩ nĩ one of maũndũ marĩa mahapenire mambirie kũhapeni
ndahonoka tondu andu aingi matiyo tori akigo kia ngai kiugaga ati tutiruaga na mwire na thaka no riu hindi yo tari riu hindi yo na ku thutha ri ndungiamenyire maundu mau tori amandiko mauga Ephesians chapter 6 ati be strong in the Lord in the power of his might mwihumbe matharaita mabara igagitariria ni tondu kugiginyana gwitu ti kwa mwire na thakame riu no ona riu wa honoka ri niguo riu maundu maya matuikaga reality mbara ino iyo riu urerwo ni Paulo thiini wa Ephesians chapter 6 tondu ta riu hindi iyo hau twarikiriirie hindi iyo ingi ha kuguthwo ruhiri ndakwirire ndahonoka ni ndambirie gukorwo ndi mundu wahoyaga muno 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 na nginya ngwiciria ndakwirite nginya ndathi ya kurara kifu mutitu ngihoya riu ngwiciria maundu mau ni undu wa kwambia kuhoya muno ri na kwihinga agwetha ngai tondu riu ni ndona reality ni ta uria maandiko maugaga thiini wa Colossians ati hi aturutite uthamaki-ini wa nduma agaturehe uthamaki-ini wa mwana wa wendo wake Jesus Christ he maandiko maugaga thiini wa Colossians chapter 1 riu koguo hindi iyo riu ndakwiraga ndaguthirwo ruhiri ni umwe wa maundu maria mambirie gwikika ndahonoka tondu ta hindi iyo riu ndari toro tuku ndi ika ndiraririkana kuria my brother ari ucio twake turumaniriire uguo na riu o utuku ri ngiigua murango watindikwo ta wahingurwo biu na ngiigua nginya uria murango uguthaga haria haria wahingurwo ithe murango kaingi nduguthaga ruthingo-ini riu ngiigua bang iyo ngicoka ngiigua riu makinya maingira step cigana ona we ngicoka ngiigirirwo ruhiru wega biu ruhiru wega na ti rwa kurota ni ruhiru wa pa no riu mbica iria ndonire ri ya uria waingirire ri ari ta muiritu uguo muiritu uguo we niwe wang'ambirie ruhi pa riu naniĩ ngĩũkĩra o rĩmwe ũrĩa mũndũ rĩu okĩraga nĩ ũndũ wa kĩmako kĩu yuga I rebuke you in the name of Jesus Christ rĩu ndiaiguire ndiamũiguire rĩngĩ no rĩu ngĩtarĩria gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa mahapenire rĩu kĩhinda kĩu kĩa between rĩrĩa ndaikarire mũciĩ thutha wa kũhonoka na hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndacokire ngiuma mũciĩ na ũrĩa ndaumire mũciĩ tondu ona kuma muciĩ gwakwa kwarĩ ũndũ warĩ triggered nĩ maũndũ mau tondu nginya nĩ ndatharĩirio kanyũmba kau nĩ mũthee na akĩnyingata akĩnjĩra ũthiĩ ũgake kanitha-inĩ tondu rĩu ndaingĩra nĩ ndahonoka nĩ ndatuĩka mũndũ very deep rĩu ngwĩciria confrontation icio maroho mau maya nĩ mambia rĩu nginya gũtũma njũkĩrĩrwo wanyita rĩu rĩ kati ya maũndũ marĩa rĩu ingĩtarĩria mahapenire thutha wa kũhonoka rĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũcio wa kũgũthwo rũhĩ na he hĩndĩ ĩmwe ndarĩ toro ningĩ bado na ndĩ toro rĩ ĩgĩũka tarĩ nĩ ta ũrĩa mũndũ nĩ torona ti ta wĩ toro maũndũ mau mahapenaga ti ta wĩ toro nĩ ta wĩ toro nĩwona rĩu ndĩ toro rĩ tondũ ndĩ gĩtanda-inĩ ndauga ndĩ toro nĩ tondũ ndĩ gĩtanda-inĩ no ndũĩ no ũkorwo wĩ gĩtanda-inĩ no ndũrĩ in the sleep you are on the bed but you are not asleep yes I see rĩu nĩ ũrĩa mũndũ rĩngĩ akoragwo ũkĩwaza maũndũ maingĩ ũguo ũgacoka heka gatoroga kaũndũ gokaga ũguo ũkambia gũthiĩ rĩu o sudden rĩrĩ hakĩapia
a being juge a being a being ye no ri yari to get terrifying tondu yari yari ta kind of kigurira no na no de me describe ri oguo tondu ni kinyamu kinene kina mokoro na machuhete oguo arafu kina manyoya nyoya ni maundu maya ni ta damonaga in reality ni ta ndirona yani ni to ri ndirona mwanake uri uroya video ari riu gigiuka na ni kirakaru muno kibingi giki riu ri kiuria kiria kia mbere kianjuririe ri kianjuririe atiriri who are you ona who are you na githungu na githungu tondu gwiciria ndambia kuhoya muno ri maroho maya ni mambirie kuigua hi atmosphere riu ni yacenjia guku ari undu strange urambirie ku happen utara happenaga riu kiroka kumenya uyu nu ikijuria who are you nani ri gikira atiri I am the son of the most high god tukiri sons tondu maandiko maugaga atiriri we are sons hindi iria twetikirie jesu ri atuheire uhoti wa gutuika ciana cia ngai riu koguo riu nii ndatuika mwana wa nga utaciaritwo na kwenda kwa mwiri na thakame no ni kiugo kia ngai na roho wa ngai riu ri gikijuria who are you na githauti we kirakarite wiciria ngoma ikoragwo cirakarite muno ni undu wa andu aria metikitie jesu kijuria who are you gikira I'm the son of the most high god and what do you want to do in the future gikira if only god enables me I want to preach Jesus Christ. Riu rira daugire I want to preach Jesus Christ. Chwa. Hike disappear. Dia kia onire rigi. None kia ni kwesho nire. Wewe yu. Riu gatagate ka kama odoge wa happenire ri. Riu ndirathi ngigwetaga maundu macio guo hindi iyo ni wahonoka ni kuhoya urahoya riu ndi muhoi ndirahoya tondu nii ni ndatuikite conscious ati kwina maroho batie kuruturura guku ngai ni anjikira conscience iyo riu nikio ndakwira atiriri hindi no uri ni watwatigira ni watharirio hindi no wi mucii ri ni uri rathariryo riu kana uri oro guku muci kana no kuhutia hutiria ati ni uri tharirio ni kuhutia hutirie ni uri tharirio riu ma marekika uri ona iku riu maya ri marekika riu ndi muci uri ukanyumba kare aga ri ukanyumba kare kanyumba kare ga yokire ga githario ri muthe yes another experience na ki nyigata experience ye gire ire a happenire riu oge season ine ke uru de muciire hede mwe de toro ri ehe nigetha undu ucio coke o happen ri riu hede no da honoka no tare ri undu dirari oro ate event ya mwako mwe dirari oro wa event etikite more than 1 year anyita more than 1 year dirari oro wa event yeah dirageria kunyitithania okay no riu ndirĩ o mũciĩ nanyita tondu hĩndĩ ĩyo ndiaumĩte mũciĩ na riu ndaingĩra kanitha-inĩ rĩ nĩ ndambirie kwendaga mũno gũthiĩ kũhunjia na thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel o toguo ndakwĩrire tondũ nĩguo ndahonokeire twakoragwo anake erĩ atatũ he mwanake wetagwo Mwangi Mwangi hihi nĩarĩ cemania na video ĩno na nĩ harĩ mwanake wetagwo Eri na nĩ harĩ mũirĩtu wetagwo Damaris rĩu twarĩ andũ ana arĩa rĩu kanitha-inĩ moĩkaine aya nĩo andũ arĩa committed youth ĩrĩa committed few arĩa nginya rĩu maheagwo kĩhunjio arĩa nginya rĩu maheagwo gũtongoria gĩthomo twarĩ twanyitanĩte mũno na rĩu nĩ twakoragwo na
andu akwenda guthikuhunjagia muno twathia kuhunjia kundu na ku kundu gwetagwo Elementaita mahiga na kundu kuingi kanithenge akorirwo na maundu ta crusade tutiatiraga riu ni undu wa kwineana uguo hindi imwe na maundu maya bado no maregeire hindi imwe ndiwe ni atia gwathire tugikorofa na muno mucii na ngira ngai atirire riu mwathanire nie okorwo ndugucenjia guku gwitu nie ndigucoka guthie kuhunjia angikorwo guku gwitu gutiguce gutigucenjia riu ngicoka riu ngithie toro utuku muthenya ucio riu ndahoya uguo ndathie toro utuku ri ngai andeheire riu mbica nie ngai andehagira maundu ngamona tari live uguo no ni from the spirit wanyita ndiramona na maitho no tari uguo tari u ndi toro ri ni nguona mbica ya gwitu uguo wanyita riu hindi iria ndahoire ngai uguo ndathie toro muthenya ucio ri ngiona kwari riri kwari maroho matiganite tondu nyamu icio uiguaga ciitagwo those things ri those creatures ri citikoragwo ciga ati cii uniform ati ni kindu kimwe ati ni nyamu cihanaine uria wonaga ati riu tariu ng'ombe cia Frisian cikoragwo itiganite na nikio ona ngirora Jesu augire atiriri I give you power and authority over serpents over scorpions and over all the powers of the enemy and nothing by any means shall hurt you riu eta kuga atiriri citikoragwo ci ni powers citiganite tondu ona haria Paulo agitariria augaga atiriri principalities and rulers and powers of darkness in the heavenly places kogo ni world iho no ndungimiona na maitho unless wiki atia uhingurwo haya na nigetha understand ugo ndirakwira uhoro wa kuhingurwo ri umuthi ni ngugukwitira maandiko ni maingi tondu turateithia ngi ndu ri ora umuthi tugukwo ti maandiko muno tondu tariu for example haha kuhinguka nigetha ona uri urona understand ugo ndirenda kuga ri he hindi imwe Elisha no irugano rwa Elisha na mutumishi wake etagwo atia Gehazi etagwo Gehazi Elisha ri hindi no Isiraeli marenda guthariki-rwo ri Elisha ri nionaga jeshi iri uri irebanga na akera muthamaki urabangirwo na no nona riu koguo jeshi iria ya aria maratharikira moka ri marakoraga ni mebangite ithe tiguo na hindi imwe ri ni uraririkana Elisha akihoya ngai akamwira ahingure Gehazi maitho nigetha one aria me mwena wa wao ni waike ini ni waige tondu Gehazi ri ndahingukite wanyita no Elisha ni ahinguke ni ahingukite koguo Elisha ndonaga maundu from physical perspective ndonaga maundu arugamite mwiri-ini onaga maundu arugamite thiini wa roho amen ini nikio rona ni arona nginya na nginya muthamaki uria augire atiriri ino uyu kahe mundu ukoragwo haha uheaga muthamaki uhoro uria turaria haha itugo maugire ni Elisha Elisha iguaga maurona ona na kou aria iguaga uria turaria twi haha tondu riu ni wamenya spiritual world ndihana physical ati distance acha gutikoragwo ngai akuhinguraga sachi thati no uhote nginya kuona undu ura happen ya America uraona ta wi haha tondu ngai ndari na distance riu ri hau mo hakuga atiriri uhoro wa kuhingurwo
mwathani ni ahingurire riu ndonaga gwitu to uria riu tari muvi uguo ta uria kuhana uguo na uria maroho mareka eni na maria ndira confrontana na mori ndakoragwo riu ngimona wa ti from the physical in the spiritual ni onora kihana eni nikyo kirathe mauge mamitheba eh ni mitheba tofauti oko ni kinyoni ni kinyoni gikirikia buthe ni nyoka enu ni huhu riu kiuga no nginya okoro guide kugarura kwa kuzoka kuhujia eh ndi gucoka kuhujia ngithie toro muthenya ucio ndathi toro muthenya ucio ri niguo riu ndonire mucie gwitu guo na gwitu maroho riu tungideraga tume na tukadisapia turi tunini eto tumaroho tungituigana tukwi muno tuhana tumundu tukwi wanyita na riu no riu he kimwe kiria gwiciria niwe wari meja Wao ndo gwezi wapendwa ulai bajili uhiguretwa wode gukuroho ide ukonaga baundi bariria bathiete ukonaga ino data ibondo rewire iri kuaga puvati one okwaja none wagweta kai ne gweciria twethini wa roho by the way maundu maya ndugeciria ati wikaga u ndirenda andu atwa hujegeria wikaga maundu maya na either ni kuri aria megwitikia na ni kuri meguga ni upus yes no era gutiri kiru turi hagia guku na ino chano ti ya guthondeka bia acha ni tuteithia andu aria na niona guka haa ri wendi ni kambia ode ndi kuri no rugamitie wira eh na igite nginya wira kauke ego ntondu ndiramenya atiriri ndari oguo ndiraria ri yes he mundu mwathani a appointite hand ona kana ni mundu umwe ukugarurwo ni ndeto eno kai jesu ri jesu githe ndakostire nguru e ngiri igiri ni undu wa mundu umwe tu mundu umwe mundu umwe atumire nguru e ngiri cio igiri cingire ruwi kogo no jarie uguo ndiraria ni undu wa mundu umwe Aya, hawa koma ri, noa koma. Kende hacho. Eh, niho uroka ona tugicoka ri, riu gututarie riu kuma hawa koma. Mwiroreri ngino direct tumirehaga ikuteithie na ni wega gucia. Una no wage gutuhe kindu, no wage gwika undu. No turugire muga supportaga ministry ino na njira ya kuheana nguo, kuheana mitu, kuheana indo iria tuthia gutwara. Na we kogu ngai ni gukurathima. Na twikaga maundu maya nigetha iguru tukona kira tukarugamia na ngucokerie ngatho we usheaga we wa share ucio ni ukirite mundu tu weroreroro uguo na ndana hujia we wega uga copy ugacoka uga paste theini wa WhatsApp yaku God bless you God bless you ni jitagwo Pastor Jeruthiga tuguku na murwa ithe witu gure na mundu rokore tu agitungata ngai na nguririkanie ni kure ndu makore tu makienda magiuka guku by the way ni una dieda riri namba yaku kaheanaga kaingi tondu kura ndumendaga kuhoerwo amwe methi ciana nja manyandikagira tungiteithika atia ni muhunjia uriku tondu no akemenya ndu ni medirie irai guku riu anga na ndu na anga na ndu taheana namba yaku mundu ukwenda kuhoerwo namba ri tugwika uguo njeru na ujitikirie namba ri tukirikiria rugano ruru ri niguo kuheana ni ngaheana ungenda kumukinyira no ukihura ya kwa 0704774774 0704774774 ogwira thoma uthi na mbere ukihuraga na ni ukwaria na Recho wa mwareria ni kumukinyira ona namba yake no ugwikirio na ni turetikia akirikiriria thini wa rugano ruru namba yake ni ariheana leke tuke
Gune tuwa shokere liya tuwe na muruwa ithe wito gure koko na adhina mena kukulidika ni ate doke hinyiriye na kutura na mastress agekono we daga kushuti nye bosi yaku ukari guo kwe katea ugeda kushuti nye bosi yaku wa inde itura ikomete kuhuri yari nigeda nare wikile YouTube wanake kanyamuri kana ugeda uduroo the wegi kamera theinu wawo inu wakule duhure na baya 0704 774774 ukure kodo rueboro unashiri giri idhano video na giri idhano nitakuheana na nigedha utike kukomia kiheo yaku leyeda tuhujie gai hamwe huko ni kwa Jahu Galaxies kuna tuka kuitura idhwe wanatoe ari ya mwadhani agato kuira meligweo na nikio tukire idhwe haha na umudhe tutire itura tono tukite dugata ya gai ilo kakutu taithia dhuda wame tia maku na makaya maku gai niya tutaithiti dugata ya gai ya koro hamwe na idhwe ayeta gorore tu ihudhwe ayeta oro ni John Gure kana ni John Kariuki John Gure Kariuki John Gure Kariuki Kariuki ni mudhe aha muru wa ithe witu nigetha na thaici de Bible school by the way ni wa tho wa Bible school we Bible school ko de Bible school ye tago Nairobi Pentecostal Bible College wow that's a very good Bible odo nendreda giariria andu kiugo kia Ngai ri ngaragia from the word itself. Amen. Ini na kuheana kiugo ria kiagiriire. Ureka course iriko thaici? Ah, thaici uguo. Ndu ikoragwo ikiria. Different courses, different programs tofauti. No tare wiria to ndijiriga gwikara si time ri. Yari the New Testament. Oh, survey. New Testament survey. Wow. No uka no uguthiete no uguthi uthomete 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 nginyorikiririe uki ugituike na ni wega muno kuhujia Ngai tukumuhuri uyi uthiete Bible school tondu riu we ndungiambia gutuhura thimu gutwira atiriri ni mukunde akanyamwe ta muhujio mumanda mungimorari guku arahoerwo ni mundu muhujia gathina maguta suvangima eyurite akero kwanza kabisa wekerea 3,000 5,000 nigeza chupeno ya bagutari itikirire akayira 5,000 beke itondo chupe na bagutara ikabesa ichio akatara chupe na baguta ni kuduge ko we ndu kindu kirea to ngiuga ri o besides ruga no ruru twina ruo ri ne andu mamenye ati madiko maugaga ati matuko ma muisho ni gugoka mahinda mogwa mogwati ni na madiko makauga ati andu ni magatiga urutani uria wa witikio marumagirire maroho ma kuhena makuhenania riu utangikorwo uikiugo kia Ngai kai ni ukuhenio ni ukurumirira maroho ma kuhenania no na maroho mau ma kuhenania ugu presentirwo tari Ngai Ngai no riu at wrong last ukamenya kumbi ni kuhenio ndahenirio no riu mundu ena kiugo kia Ngai nikirehaga utheri thiini wa muturire wake ndungiheneka amen tutana the break tu maharia has oro haria ngucokio haria Ngai utakagarura mucio witu nikutiga kuhunjia ehone riu we ndathie toro utuko ucio ri niguo ndakwira ndonire riu ngi ya nie Ngai ajigire hau ndi murui maroho maya ndi maruturure no no ona ndiri young spiritually riu koguo Ngai ni aintavinaga muno maundu-ini mau na hindi iyo ingietire Ngai okaga narua muno ngwiciria no ta uria wonaga kana eta baba baba akoragwo eta yari guka Ngai atwendete gukira uria baba wanyu akwendete onawe no urerwo guo mwiroreri Ngai akwendete gukira baba wanyu uria akoragwo akwendete akwendete muno na akoragwo tayari guguteithia riu we nigetha tutiga giikare muno tutari turakinya haha horia gwathire ri tondu turathii gukinya tukambia maundu magoka maingiri na no mega ri riu hindi iyo ndathii toro ri niguo
ndambirie rĩu kuona ngĩingata maroho mau ngĩmera maume kũu. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩaugire in the name of Jesus Christ ndonaga lightning. Rĩu ndĩrakwĩra ũhoro ndĩmũhingũre nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere roho-inĩ. Ndonaga ndauga in the mighty name of Jesus Christ ndonaga papa. Arabu gĩspirit kĩu ndigũkĩona rĩngĩ gĩka disappear kabisa. Rĩu gĩkĩ ndĩrakwĩra rĩ, rĩu nĩ ndonio nyũmba itũ ĩyo main rĩ, haha mũrango-inĩ wa kũingĩra gwitũ rĩ, tũtũ tũngĩ nĩ ndatwĩra tũthiĩ nĩ tũrathiĩ, no he kĩngĩ kĩnene ũguo we kĩraihu kĩraihu kĩ giant, tondũ kĩaraihĩte igũrũ nginya wa mũrango wa nyũmba gĩkaraiha igũrũ. Gĩkĩingĩra no gĩkungire. Kĩraihu biũ. Na nĩ ũrakĩona na nĩ ũrakĩra, tondũ kĩu kwanja ndakĩraga na Gĩthwaĩri, toka hapa katika jina la Yesu, toka hapa katika jina la Yesu. Na hĩndĩ ĩyo roho mũtheru wanjoyaga ngakorwo ta ndĩ igũrũ ũguo. Rĩu ĩ kĩndorete ũguo kĩng'athĩti. Rĩu ĩ thutha wa hau ũguo rĩ nĩguo ndeheririo, tuge nĩ kaindo nĩ ta kweherio, ngĩtwarwo handũ ndonire ndarũgamĩte. Rĩu nĩ ta vision ũguo ndĩrona, handũ ndarũgamĩte ũguo kũndũ kwega, na nĩ harĩ ta rũĩ ũguo rũratherera. Rĩu ngĩona andũ na kwĩna nyeki ũguo, we nĩ ũrona nĩ kũndũ kwega. Rĩu ndũgamĩte hau ũguo ndorete na gũkũ rĩ, ngĩigua mũgambo wanjĩrire atĩrĩrĩ, ũhoe Ngai thikũ ithatũ. Thikũ rĩu nĩ fasting. Ndĩrwo ũhoe Ngai thikũ ithatũ, nĩ egũtũma mũraika oke a execute roho ũcio. Tondũ by the way maandĩko maugaga atĩ ũhoro wa araika maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Hebrews chapter 1. Nĩ Hebrews chapter 1? Handũ hau ũguo he handũ ũtanakinya verse 10 kana verse 20 hau ũguo gatagatĩ. He handũ yugaga atĩrĩrĩ, angels are ministering spirits sent to minister to the heirs of salvation. Koguo andũ nĩ mabatiĩ mamenye Ngai akoragwo maũndũ maya mothe arekereirie nĩ ũndũ witũ. No rĩu ithuĩ nĩ twaregire kwa embrace maũndũ mau nĩ ũndũ wa kwaga gwetha personal relationship na Mwathani. Rĩu ũkoraga andũ handũ methe Mwathani, andũ handũ mere Mwathani mathĩna mao, mathiaga gwetha andũ mamateithie. Na to ũru, no ningĩ kũrĩ ũcio ũrathiĩ agũteithie rĩ, nĩ ũbatiĩ ũmenye bado no akorwo aigĩtwo hau, akorwo e downfall yaku, akũhĩtithie. Handũ ha gũkuonia njĩra ĩrĩa ya muoyo, agũtwarĩrĩrie njĩra ĩngĩ. Wanyita? Ya rĩũrĩro. Rĩu ngĩrwo hoe thikũ ithatũ, Ngai nĩ egũtũma an angel oke execute roho ũcio. Rĩu ndathire kanitha-inĩ gwitũ, kanitha wa Full Gospel hau ũguo Mau. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra warĩ kanitha wa Ndoro, na nĩ harĩ kariko gakĩtwo bado hau mwena-inĩ ka Ndoro. Koguo ndahoire rũtha ngĩrwo hoere kũu riko, tondũ nĩ weekdays. Ndaikarire kũu kanitha-inĩ thikũ icio, thikũ ithatũ. Ha ũrĩa Ngai atũmire mũraika execute roho ndionire, no nĩ njũĩ nĩ ekire ũguo, tondũ ndirikanaga wega hĩndĩ ĩyo ngĩhoya, ndaiguaga ngunĩkĩtwo nĩ itu rĩa presence ya Ngai ngĩhoya kanitha-inĩ ĩyo thikũ icio, thikũ ithatũ. Rĩu ndĩrĩ o kũu ũguo, rĩu ĩyo nĩ kati ya maũndũ marĩa rĩu ndĩrakwĩra rĩu marahappen hĩndĩ ĩno ndahonoka na ndĩrĩ o mũciĩ. Ndirĩ ndĩrauma mũciĩ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ rĩu marĩa mana happen nyumĩte mũciĩ nginya tũgĩũka gũcemania nawe Pumwani. Ĩni, ndũĩ andũ aya eroreri aku rĩ, ũbatiĩ ũmere twamenyanire nawe we kwarĩ 1999. Ndĩrĩ o kĩmwana na hega ficha by the way
Hega bija dironete. Itu ina magoti. Turito nae. Mugunda. Tu ya adu turu gabite. Tuacha pite. Ndio ndo uma maridi. Ndio ndakoretwa nda uma maridi. Ya. Riu ndakonete handu. Yes, yes. Riu koguo I undu ngi wa riu wa happenire riu ndiraria. Maudageria gucamarize maundu maya ma happenire riu hindi ino ndi mucii. Itano kaguthariryo tondu ndatharirio kanyumba niguo ndacokire riu ngiuma niguo guthimariti niguo ndacokire ngai agithondekera njira oguo ukugura gweta maridi riu hario event yenge ya happenire neno ri ni ndetoro hindi imwe tuku nakio ngwirire these powers si manifestaga na differently riu hindi iyo ndetoro tuku ri naguo ndonire nita ndirakwira nie hindi iyo ndonaga maundu nita ndirama ona kwina nduma nita ndirona tita kwina nduma no nindirona ta riu uguo hingite maitho uguo no nindirona nita ndirona the physical nowanyita ta uria riu ungiona bagi iria iharia uguo riu ndi gitanda-ini na ndakwirire kwanja hindi iyo ingi ati ni tondu wa maundu mau mahapenaga ri muthee wakwa ni ari na ma devices mamwiraga ni tuiguaga nyama cia ngurue anga maguta ma ngurue na muthee ni athiaga akagura nyama cia ngurue occasionally no citiarutaga wira citirutaga wira tondu nginya maguta ni twehakaga mukarumio nitwehakaga maguta ma ngurue na ndakwirire twahandaga nginya ngiti-ini tukenjera haria thi tukahanda na riu ta riu hindi iyo hau ndirakugwetera ri muthenya ucio ri tondu nie ndari riu nitanie ndonaga riu haha ruru ndirageria ni hangi nguriganiirwo riu ri tondu turageria gucamarize maundu maya ri ngucoka haria ha hindi iyo bado itahonokete tondu ni ndirikanaga ihi ha ndahonokete ni miaka miingi we miaka igukira ta 15 guthie na ku iyo ni miaka miingi koguo no ukorwo thaingi ni urageria kunyita kuririkana maundu marathi makiria ma miaka 20 ni akiri makiria ma miaka 20 1999 na wahonokete mbere yo ndahonokete 1994 koguo nona ni maundu mahapenire miaka miingi ni maundu mangi mahapenire 90s 28 years ago niguo wahonokire wina miaka 28 ũhonokeine ndahonokire ndi teenager koguo ũraheana rũgano rwa akui miaka mĩrongo ĩtatũ ni nona no nginya ũgerie ĩno no nginya wa pro ni kwa upload kana ni ku download ũcio the whatever ni ku download rĩu haha rĩ hau nĩ ndaririkana ndahonokete ona na ũmenye ona hĩndĩ ĩyo honokete tondũ mũthee wakwa ndũĩ nĩ hinya mũno atĩ mũthee waku ũhonoke na ambie gũgwĩtĩkia athi undu uri uramwira ni tukuhoya thini wa ritwa ria Jesu maundu maya mathire na ringi ni mundu ringi maundu mau ndari aririti namo ona ndoi ka ni kuhoya gwoka uri Jesu augire ndamwe inya na wathani muingatage maroho moru riu we ri a device uri athi ya kugura nyama cia ngurwe na maguta na ndu tukahanda ngiti-ini guti mudu na ngurwe ni guteithia riu maguta mau acha riu niho ngwendaga kurikiriria hau ha tondu ndahandaga ni turocoka ni getha urikiririe turenge kidogo ni getha advertisement ino ikirani ni thengiu muno penan reke twambe tuthikiriria undu uyu ni turacoka thutha hinda rituraya
wakoro hari kindu nie nyendete ni kiugo kia ngai na ni ndigatiga kuga ndendire kiugo kia ngai ni tondu wa andu eri kejuga ndendire kumatha ngai muno ni tondu wa andu aya eri muturaini wakwa number 1 ndina murata ndendete muno jaragia muno ni ngumurehe onake aetagwo Elder Anthony Waweru no ndacokirigicemania na mundu wendete mahoya muno muno muturaini wakwa na ngathikagiriria uria athomaga kiugo kia ngai na ngacoka ngimenya uria endete ngai na muno muno okorwo he kindu brother uyu atumire nyende ni kiugo Jesus Christ yani ndiendete Jesu no bra ni ndari muonoku no ndiendete Jesu Jesus Christ himself no riria brother uyu admi introducire Jesus now ngigia na muonere ungi wa kumenya who is Jesus ngimwenda Jesu so ngiambia kumucaragia bibliaini aho andu othe ndireona ndirenda kumenya who is Jesus in this scripture na agituma nyoni uria Jesu angihota gugudeliva onawe una gutuma umwende muno makiria na niwe ndi nake guku na brother nginya thaa ici turaria no ndirona bado bado ndu wathirwo kiundu kiu ya gutambura ati Jesus Christ is Lord Jesus ni ko he yani kindu kiria nyendete fiu ri tari ungiurio wewe niki wendete fiu akiri Jesu nyendete fiu Jesus Christ nie ugu onyonaga ndi ho ni undu wake yes na tondu nto ni gukinya he haria mbere thutha wa kurikia riu ici uguo turaria na ici ni ngucoka heane uria mwathani mwenyewe anyumirire ana kumirira na na dietigagira ona ndie ndaga kumenya kana mundu ni egwitikia kana ndegwitikia tondu nie personally ni njui niwe yes tondu maroho maria mani afritaga mathina maria ma mothe mani afritaga we niwe warugamirie na nitugukinya haria ngukwira atiriri erire shaitani tondu shaitani ari na confrontation akimwira era mbere yake shaitani akigeria kuni accuse na tugukinya hau tuzokinya no akimwira ibureki no akimwira ndakwira wehere mbere yake ginyawe wa ono maudi tugukwa ndienda tuonorie tondu thabari no ndiendo mithia tiriri he na andu marateithika muno muno ni undu waku na tutiukite kurehe rugano tu acha turoka nigetha andu mateithike ona mamenye Kristo na mamenye Jesu ni mwega na Jesu ni muhonokia na gutire hinyongi yes ungihonokia mundu kuma kwa ngoma yes. kana gikuini na gutire ti uri andu moranagia atiriri riu andu ari othe matetikitie Jesu ri magathie iriaini ria mwaki nona twambe tudire hau hanini na ni njuragia atiriri taru ungithoma bible ucoke tondu Jesu ugire atiriri to uri akwari hindi ya Nuhu na to uri akwari hindi ya Sodom na Gomora niguo gugakorwo mahinda-inĩ ma mũico wacoka hĩndĩ ya Nuhu rĩ ta wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana mahonokire ngai nĩ amakire nĩ andũ arĩa othe makuire ndamakire tondũ nĩ ambĩte kũmahe solution makĩrega solution haya woka hĩndĩ ya Sodom na Gomora rĩ maandĩko maugaga atĩa andũ aya matũrĩkĩte nginya araika enyewe mokĩte kwĩra na ngai atararehe destruction rĩ mambire kũgĩa na conversation na Abraham yes. kĩmũria atĩrĩrĩ tondũ Abraham nĩ arigagwo ngai ekũnina andũ atĩa andũ aya othe ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ kuoneka andũ mĩrongo ĩyo ndikũnina itũũra rĩu agĩikũrũka namba ĩgĩũkaga thĩ no gũtionekire rĩu no taguo tondũ Jesu augire o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Sodom na Gomora na hĩndĩ ya Nuhu noguo gũgakorwo matukũ-inĩ ma mũico thaa ici ũguo rĩ ngai nĩ ahete humanity solution ya ku escape from eternal death wanyita na njĩra ĩyo rĩ akauga nĩ my son Jesus Christ
na tondu ona hindi ria Jesu afatithagio ri maandiko mauga iguru ri kihinguka na mo, na roho mutheru agiikuruka ahana ta ndutura naguo mugambo ukiaria ukiuga uyu niwe mwana wakwa uria nyendete muno muiguei koguo ngai ni yeheria the father auga uria maisani ekuga uguo neguo neguo kuri eni agishoka akiuga maisani wa ngai akiuga atiriri I am the way the truth and life amen todo nitakuga reke ngwire ni tori ungirwa atiriri ukoro wi murwaru murimu fulani wirwa atiriri dawe ria ihonagia murimu ucio ni no wanyita rĩu we nawe uge atĩrĩ ah to nginya ĩkorwo nĩ ndawa ĩno no twethe ndawa ĩngĩ no ndawa ĩrĩa ĩngĩhonia mũrimũ ũcio peke yake nĩyo werwo ĩyo tondũ ta rĩu ndawa ya mũrimũ wa kĩ wa marĩria rĩ ĩregaga kũhoria mũrimũ wa gũturwo nĩ nda nĩkĩ rĩu no taguo maũndũ ma kĩroho mahana na ngũgũtwara thĩinĩ wa Romans chapter 8 yugaga atĩrĩrĩ there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Those who walk according to the Spirit and not according to the flesh. Ahokaka uga atiriri for the law of the Spirit of life. Wanyita hau? Hau ni very key. The law of the Spirit of life that is in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. Kugo wagwetero ruci kana law no ya spirit of life na law of sin. Kugo ni kuri the law of the spirit of life. The law of the spirit of life ri ikoragwo thini wa Christ Jesus. Kumaanisha atiriri hatire muoyo handu hangi tiga he Jesu. Kumaanisha atiriri madiko na mamadiko magacoka magatarire makauga atiriri the wages of sin is death. Kugo ni takuga atiri no toria ungikorwo wi haria muti iguru ni gukoragwo kindu gitagwo the law of gravity. The law of gravity yugaga atiriri ni gucagia indo ikagwathi ikagwathi gatiguo the law of the spirit of life in Christ Jesus irakugucia into eternal life. Nayo na gutiri undu ungikungithie yes no no to guo ngikorwo haria muti iguru ruge wiciirie ni ukumbuka na iguru no hena lu iraruta wira tondu riu ici ni spiritual law na spiritual law ci haha ni ngai ucigite akauga tondu no ngithoma he andu thini wa Deuteronomy yugaga atiri mbere yaku ni njigite gikuo na muoyo kugo no igite gikuo na muoyo ni kai ni the father Deuteronomy 28 tondu maandiko makiuga maundu mothe magiire kuo ni undu wake no akauga atiri thura muoyo ni getha uture kugo choice ya ngai ti ugere njire yo ya gikuo choice ya ngai aragutara kwira njire ya jega ndirenda wi uthure ni no ya muo no ni getha uture no no arakwira choice iria ni ndirenda wi nayo ni muoyo ni muoyo na nikio arauga this is my son uria nyendete muno muiguei na Jesu nake akauga I am the way the truth and life kugo wacoka hindi ya Sodom na Gomora ri andu aria mahonokire mari anini muno na nikiona Jesu mwenye aroka akauga atiriri njira ni njarie iria thiaga riuriro ona Jesu mwenye ni arauga ni njarie fio no iria thiaga muoyo-ini ni nje na acoka akauga atiriri ni anini mamionaga anini fiu na githungu mwathani tutumatu tuwe kiasi anini riu kuoguo ri no anini he ngai no makorwo ni 1 billion no makorwo ni 10 billion no ni ndi ngi muno makwite thino tondu thino ni andu aingi muno maciarito maciarito magithia magithia oka kuyandikithia thino mundu ndu yaciaragwo eyandikithia auge kana agatura maisha maria manene muno tondu mane manini ma maikaragwo miaka mundu athi miaka mingi muno ra uthurite miaka mingi muno ri ari 140 oka korwo ni wa no nduri hikindu ura uri nduri mundu ringi we no iwe ngi ni atene na tene miaka uhetwo miaka 70 ri ndu ndikithio ri ukwenda na ungithoma andiko maugaga atiriri thaa ici uguo turi ri ati
tuonaga tari mai na mairia no hindi yo riri hindi ria maundu magatuika into reality ri ni tukona wega kumaanisha thai ci maundu matire monwo wega twethe inyo wa thi no ri tutire twa grasp reality wanyita todo tu limited ni mwiri no vere giri ya eternity ri nio the real one todo togo uga thino twina tumiaka tunini tuge ona na watura miaka naite no ringithanie miaka naite na miaka million tuge million na riu ti million ni eternity bala ugatura tene na tene no riu weke nguire Shaitani todo etago deceiver arehete deception akera adu atiriri ukenere maisha todo maisha noma noma ya utire maisha to maya ni deception maisha to maya kwaja riwe one deception very serious todo arakuhinga maitho into reality ya maudu todo gwirire ni ngai ni ngirikia rugano ruru ri ni ukona uria ngai ni ahotete kunyonia miena yeri mwena wa eternal death na mwena wa eternal life na nikio ni kuga atia ugo we ukona ni kuga atiriri ndauga atiriri ta riu ni ngwirire ni mwathani ni anyumireire na ni tugukinya hau ugo na he hindi ni mwenyewe au ni the devil came akijira de worship ni akuhe milioni 10 na ithathatu na ndire ndakuhe rugano ru ati 16 million na ni miaka kwari 2001 no ni uria ari a head yu no ni o tugithie na mbere ni ngutaririo rugano ru gu nigetha wone ona ni ndigariru kora tugu nigetha wone atiriri maundu maya ari it's very real the spiritual god okay nie ni ngithanagia riri maundu maya na no na ngai ni atuhete nginya physically tu twionere na tuone ngai ri madiko matwira god is light agacoka agekira riua riga kumurike eni ukona the light right here ya ikuonagia who god is ona right here no ya kawaida ikuonagia ikuonagia who god is gaida ri hypocrisy gaida ekaga maundu ma hivi ame hivite tondu kwina rio agithi maundu mationekaga uria kuri gaiti corrupt gaiti corrupt god is light god is open yani gai dendaga uthiu kihingagwo theini wa muturire niguo aramanisha he handu Daudi augaga atiriri Jehova niwe riwa ria riakwa kuguo riwa rikaga atia riwa rikuheaga life tondu gutari na riwa tutingihota kugia na irio na riwa ri ona jiguaga ungiaguo ta riwa maguru ni ma ni mathie ni mahindi ni maga life yes riu na njira ngi Daudi akiuga ati Jehova ni we riwa ria kwari amanishaga ni we my life amen riu naguo tuko watumana ri utuko kuonagia who the devil is darkness na nikionaga ono utuko nikuo maundu maria mothe moru mekikaga Wishiryo na accident iria nyingi jurucia na ekeka ciikekaga ndumaini. Nie muduraje. Andu maganaga muno ndumaini. Ndumaini. Eno ya kawaida. I know. Otuko niguo wa automo. Otuko niguo ya simikora. Otuko niguo mikora ikoragwo active. Otuko niguo arogi marogaga. Otuko niguo yani maundu mothe. Riu maundu maya ma ona maya physical ri matuonagia spiritual ya. Narogi arya mobukaga. Mboka otuko mboka. Ya mboka na yato.
mobukaga uguo mathiyaga na na mobuka magathima magukora handu urahoera tondu mobukaga thake nduguo ri makore ni hindi ukugaga rashat mahoniri uramata akigikagia kiya matiyo ta gukira hau ona no mahwe do nire duye kana ni onire kiriyo yari social media ine umwagwite nagwagita ri nguo agwite nui endui abiyete kwitukira igoro ya kanitha fura eh ndaiviri babo koraga auruji eh ahurukite hau eh reke ando meragwo maka agwitiki ni ndu ni darkness eh darkness ru gai ni we utheri gai ni we nake nake saitani ni we ni nduma ni nduma nao ru he handu tugukinyetie thini wa rugano rwitu ni wakinya haria tugukinyetie ha ru gai mwathani watutikiriga ni oh I tu haria ya tugukinyete riri haria riu nigetha tu repair tugetha turuture maroho maya guku gwitu ri ndwire mundu maundu magikuritu hira no nginya ugakiaria okorwo ni muthende gukiaria na athuri ari angi na andu aitura tondu riu ni undu wakiwikaine magaki mwirathia nyama cia nguru na ki ni cingataga ngoma riu haha ngwenda kuga ri tondu gukinyete haria twahandaga mahindi ngitini ri ni mwenyewe ndararagia gitanda kiria ndakomaga ri ni ndaigite haria maguru-ini kihindi kia ngurue na gatagati na haria mutu-ini koguo maguru ni magitire ni agitire na mutu ni mugitire no riu bandu no nginya wonanwo nawe operation no nginya yuke tondu citingihota riu utuku ucio ngwendaga gugutariria ri ni haha ndakomete na ngomete ri ngiigua kinyoka kiari kinene na ni uraigua nginya gikigera iguru ria miringi ti uguo no riu ta riu ngomete uguo ndi toro no ni ta na ni ndiraigua ni kirahamba miringi-ini riu ngiigua ni kiambata na haria uguo tondu ndana ta ndonagira haraihu undu ukini ugiuka kunia ta riu ngiigua ni kiahambirira gitanda-ini uguo ni kiagera iguru ria miringi ti riu kirenda guka kunjita riu riria giokire uguo tondu ni ta ndirakiona ri riu giendaga kunuma haha ngingo giuka kunuma uguo ri ngiuga ona ndiahotire ndaugire I rebuke you in the name of Jesus Christ na ihenya no reke ngwire ndauga I rebuke you in the name of Jesus Christ speed ya right lightning ikaguthwo akwira rĩtwa rĩa Jesu rĩ hinya na nĩ rĩtwa tu iwe mwenyewe ndũĩ andũ meciragia ndũĩ andũ meciragia atĩ nyonaga andũ makĩgeria kũhũthia Jesu mageciria atĩ Jesu rĩ nĩ kamũthe fulani kana kamwana kana kamũndũ fulani ũguo gekĩraga nguo kĩngũni kĩa white no ngĩenda kũmenya who Jesus is thoma the book of revelation wone hĩndĩ ĩrĩa aumĩrĩire Johana amumĩrĩire Johana amũtaragĩria atĩa ũthiũ wake ũhenagia ta gũkĩra riũa na nguo ciake nĩ ta guoya wa ng'ondu njuĩrĩ nĩ ta guoya wa ng'ondu maitho nĩ ĩndĩ cia mwaki rũrĩmĩ rwake rwahanaga ta rũhiũ rũhiũ akĩaria magũrũ make namo mahanaga ta kĩrĩa kĩnore gĩtagwo kĩgera gĩthũe mũno na gĩkĩhĩa kana thahabu ũrĩa harĩa hahĩaga rĩ nĩwonaga ũrĩa ũgĩcinĩrĩra ũguo nona ũgĩcinĩrĩra ũguo andũ matahotaga kũrora magũrũ make mahana ũguo na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agoka rĩ
ona thamaki athi ye ni magara makeraga ire matuwirei ni tudu tu idariri wake agoka na guoya eh agoka na gro we no na mundu rahituka uguo na maguru mahana uguo no ibajiri ruri be like a sword like taruta kiria double edged sword iwe yawirari uhoro wa kiugo ini the one kiugo kiria ki ni kiria au magi kiria kiuma kanu ine gake akearia we jesu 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 ri ona ndungihota ku mu describe juka riu kuoguo tahathari andu a ngai inyi mugeragia kuhuthia mwathani mwathani Jesu agoka na riri nginya mutika utiga ona ndungihota ku murora yes ona ndungihota kutiga ki ndungihota kuruga mabere yake tondu ona Johana mwenyewe na ni ndungata yake maandiko marauga hindi ria mumiriria guire ta mundu mukuo ona niwe wamwiraga andu etigire akimuoya nigetha mahote kwarani akimue hinya nigetha mahote kwarani he mundu roria ni ndirenda kumumenya thaici arauga ni ndirenda kumenya Jesu cio jodu if that kuringana na uguo describe imagine e murata waku riu Jesu ri Jesu ndangikumirira na riri ucio ona riria uiguaga Jesu ati tondu no adu ne maugaga ne maumagirwa ne ma Jesu ni ndui Jesu etagwo riri son of God and son of man anyita kugo Jesu akoragwo na mothiu meri mothiu meri one wagweta wega muno mothiu meri son of man ri ni kuga atiriri tondu maandiko maugaga atiriri uhoro wa Jesu maugaga ati agetwo Emmanuel God with us. Ona aciarwo ifunuo. Aciarwo ni mundu, aciarwo ni mundu. Tondu aciarwo ni Maria ri. Ni oire part ya mundu thuru the Virgin Mary. Wanyita. No tikuga ni atuikire mundu 100 ni mundu 100% tondu ni oya part ya mundu thuru Mary. No ni ngai ona kugo Jesus tondu andu matingia hotire kumenya ngai na riri wake ri Jesu okire nigetha ahote andu mahote ku identify through Jesus ri andu mahote ku identify na ngai andu mahote kumenya guthie gucoka kwi ngai tuge gucoka kwi ngai gucoka kwi ngai ini tondu maandiko marai uhoro wa reconciliation ndai gwa tari ku jura uje ngai gwa ugatiriri tuge gucoka kwi ngai ndani ngacoka aya ndau gatiriri Jesu okiri atiri ku reconcile mundu na ngai tondu mundu hatari Jesu ndangi ahotire kumenya ngai na Jesu na riri wa wothe ni ngai na ni mwana wa ngai nao ni ndienda ndienda tuthi na mbere ndienda turikie rugano ona tutigirikia rugano bible ni ndienda gukutu gwita riri we mwenyewe ri no na hinda mundu a consume Christ atwikaga nao Jesus is in you nawe you are in Christ so whenever ureda kuheana rugano rwaku we my brother kumara wokire guku ri you are giving us Christ ndiraheana Jesus na uria ekite hindi ciothe uracio gutwira urathi no turikora thiini wa taru tugucokete tuira mbera rugando na tutari mitamboini uratuhe Christ nao nuona ona ndurabatara kwira andu komai ndimugaragarie mutuike delivered nuona gutuuraria andu aria maramukira uhoro ucio haria dini wa misi yao amwe me mathibitari ini no gwitiki no kuga no gwitikia ucio Kristo tondu maandiko maugaga atiriri uria wothe ugakaira ritwa ria mwathani ni akahonoka na kuhonoka ri to kuga ati kuhonoka ati gutuika born again kuhonoka ni tari uguo ngai ni ahonokagia andu maundu ini matiganite besides gutuika born again tondu gutuika born again ri ni kuhonoka kuma eternal condemnation na wanyita tondu ma Jesu augire atiriri andu aria majitikitie ri ni maumite gikuine makaingira muoyo ini ti makau ne makau magikuine kuwo ni takuga atiriri
death is a dominion. Iria yagire control ya mundu ni undu wa the fall of man. Wanyita. Na nikio githoma Ephesians chapter 2 wa atiriri. Aria maregete kana aria mathiaga in disobedience ri. Makoragwo ada the rulership ya the prince of the air. The prince of the air no. Ni haria Jesu ugire atiriri. The God of this world has come, but he has nothing in me. Kugo, ne kuga atiriri. Mudu othe uregete Jesu etikie kana ndakarege. Etikie kana arege. Akoragwo ada eternal condemnation ni undu wa the fall of man. Wanyita. Tondu Ngai erite Adamu atiriri. Hindi iria mukaria muti ucio wa kumenya uru na wega ni mugakua. Wanyita. Kugwo nikii gia happenire. Marire githitiguo. Magikua. Rewe ugithoma uhoro wa Jesu maandiko maugaga magikua kiroho. Makuire spiritually tondu gukua spiritually ni kuga atiriri separated from God. Yeah. Without God. Yes, na gutiakuagwo mbere yo kweri. Kimwiri. Matiakuaga kimwiri. Riu gikuo physically. Giokire ni tondu mundu ni aseparatirwo na Ngai. Gikuo. Gikuo physically. Kiagiire ho ni undu wa mundu guseparati na Ngai. Tondu Ngai niwe muoyo. Niwe riua riakwa. Ni. Riu nake Ngai ri maandiko makauga atia Ngai tondu niendete mundu muno ri tondu kindu andu matari mamenya ni riri hindi iria mundu aobeire shaitani tondu ni obedience tondu githi mundu ti ndaregire kuigua Ngai akiigua mundu akiigua shaitani uguo ni ta kuga ati riri shaitani ni agwateire mundu ni mundu na nikio rona Jesu agiuka nigetha riu mundu tondu obetwo na muhiano wa Ngai ri through Jesus ari reconcile mundu arihe kiria kiarehire condemnation ya death ri eternal death ri Jesu arihewe mwenyewe Ngai wanyita yani ni price yetangi arihirwo ni mundu owothe ya ingi arihirwo ni Ngai mwenyewe na nikio ona nginya Jesu akinya handu akaigua nginya undu ucio ni muritu muno a God in the flesh na ni son of God akera fafa kungihoteka ri gikombe giki jehere no ti uria nie ngwenda ni uria we ukwenda he ni uguturathima makiria muno wapendo na mutikariganirwa atiri no ni ndiganirwa ni kumwira atiriri guku ni kwa Jahu Galaxies na ungienda gucera guku na namba ya thimu ni 0704774774 ukoro ni ukoragwo na nyimbo ikomete na ni wendaga kurekod nyimbo icio video yaku namba ya thimu 0704774774 ni ngiri ithano rwimbo rwaku rutuike thiini wa YouTube wonage kanyamu ndukihure thimu iyo i nituracoka na murwa ithe witu reke tuthii na mbere na gutungatira Ngai. God bless you.